Uyu etagwo SAMMY wa GOSHEN Records. Nije etagwo SAMMY kana SAMMY Kagodho na ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Hallelujah. Eni Kagodho umete ko tondu riu ithu twakumenyire guko mwekire umete ko waciarirwo nao tuthie uguo karugano utuhe wega tukumenye riu turenda gukumenya umuthi. Eni njiarirwo kundu gwetagwo Mukuru-ini. Mukuru-ini ni Nyeri County. Mukuru-ini sub county. Kuu nikwo njiarirwo. Eni mugaciarwo ndu Yaletwo nä ciaria kwega muno na mariho. Baba etagwo James Macharia. Na mutimia uri hau njendete muno wetagwo Mase Muthoni. Eni haya Mukuru-ini ugathomera kuu Mukuru-ini kana gathomera ro kuu Mukuru-ini. Cukuru wetagwo Kanunga Primary School na High School Jiroine Secondary School o kuu uguo. Eni university ndia hotira guthie na kuu college yacio ndie ndakinyire hau high school ndungijira ndwathire college na riu thaici ha uria ukunyaga kira nyimbo ici ri no nyende riu tuthi direct uhoro wigie wini waingiriria atia uhoro wa production na kinaki production ndajirie miaka mithiangu kindu ta 6 years ago hivi ndajitie 2013 2015 hono ndambiririe kugia interest ya kwenda kumenya music production. Na nikare karugano kanene tondu thiini wakwa ni ndaigua ni ndio wa githomo kingi. In fact ono kono da performete wega primary school ni ndaigua ni passion yakwa sana ri iri music ine na ingiathire handu nginya crusade ni nyone handu harahurwo keyboard kana handu maraina ni ndakenaga muno koguo riu stick na kiria njiguaga nyendete kuma na thiini na hari producer muno wa huraga music njega muno wetagwo John Nyika ndendete muno koguo ndaigua music ciothe ciumite kwa Nyika ngaigua kaundu gathaka muno. Wow. Haya ni waigua uhoro wa wini ni urakuingira muno kothi eno ya production ukumeka atia kana wathire atia ugikora riu hau nige tumia nyingire production ni sana ndabire ku disappoint ni producer ule wahurire nyimbo ciakwa cia mbere to we muini ndi muini aya ndajetie ndi muini so ni kuriganirwo gukwira ni recordete nyimbo album 3 aya inyite album ya mbere itagwo Merigo Merito record ya keri iri wimbo riu andu aingi ni marwerwo itagwo Ndaugane Wega wimbo wa worship uguo na ya gatatu riu YouTube etagwo Federa Yakwa na ina nyimbo kadhaa uguo riu ria ndathire ngirekodi nyimbo ciakwa cia mbere kwari 2009 ni rita riakwa ria mbere kwamba kuingira studio ndathie ngirekodi ni rio producer ria ndakorire ri akinitekira advantage jugane kunitekira advantage tondu nani ndio yo ndo hindi yo na mbeca icio ndo ya kumakania ati ndahotherwo ni kanitha ciari 50,000 na riria ndathie tondu ndari excited muno no naga ini uria magioka studio makoma excited ndari excited muno koguo ndathire ngiuria producer ndina 50 ni kuigana kuhura audio na video akinjuria wina cio ringi mwira ndina 50 na agikinjitia mbeca icio wiro ria ndarutiirwo hau ni ria ndaco riria ni producer music yore ndathie ciarikia kuma riria ndathire kanitha-ini ndaina kanitha-ini ri andu makinjira na niguo SAMMY winaga wega ri turathire studio ko ni nda disappointirwo muno such that ona ngitigana na music no tondu thiini wakwa ni ndendete music muno rigienda kumenya niki kingiko kiahitanire studio so ngiambiria riu guthie ngiciragia horo wa music ngiuma hau ngithie kundu gwitagwo na nyuki ngikara miaka ta 3 uguo kundu ni kuoda interest yakwa ya music na passion yakwa ya music yakureire muno tondu ni kuoda agurire keyboard my first keyboard ngigura keyboard ngiambiria riu gukiruta maundu ma production ari producer wakoragwo karati na wetagwo Masha. In fact Masha no Masha we muhuraga nyimbo na ni njui ndangidirikana Masha uyu ukoragwo na studio ya Southgate niwe waheire software yakwa ya mbere biũ yetagwo FL Studio ina ndende mucaria muthenya umwe tondu njui ndangidirikana ni miaka mingi muno akoragwo handu karati na nyumba fulani yetagwo Mwalimu Plaza ndie kaetagwo Mwalimu Plaza kune kwa ndathire ucio no mari mundu wa mbere kuhe software ya music
ukuhuthira ihinda rigana atia ku learn uhoro wa production kuhura music naki ni ndatekire time tondu kindu kia mbere rigi ni gucaria quality ni ndamenyire ku produce na ihenya but gukinyaniria ikiro cia quality yani music quality wa music yo ina quality ni ndatekire time tondu ni undu gradual ni undu rathi ugikoragwo kamenya mastering yendago mixing yendago balancing yendago instrumentation yendaga vocals yendaga level fulani koguo ni time kindu ya miaka 3 uguo ngiuga ni ku perfect wana ko ri muda ikinya ati ko perfect ati muda dia ikuraga ona tondu na thaici no ndagi ngithomaga ni tutanarikira muno uhoro wa production ndi rira tucoke hawini wajira wina album ithatu rira hutie ru rwa worship ru wajira ni ruikaine ngetha mundu wi hau ni oe rwimbo na ndoe muini tusukume hari rwimbo nyina rwita gwadaugane wega ruthia ati yo ikithie na kunyone okitawe yo ikithie na kunyone okitawe weni we Jehova Ngai munene ndoigani wega ndoigani wega baba ndoigani wega. Wow, a very nice song. Yeah. Ni wa learn production woka ko produce rwimbo rwaku rwa mbere ri mwini uria okire tuge ici cia mbere ri ni hawakinyire ukiona riu now I am a producer. Okay, produce rwimbo na rugithie ko produce rwimbo na guthie ri ni waikaranga niciikaraga tondu miaka mingi tondu ndokire Nairobi 2018 na studio yakwa ya mbere kuiga hari kundu gwetagwo Mukuru-ini 2015 koguo 2015 kuma 2015 nginya 2018 ndari na studio Mukuru-ini ngihutira kuu muno ngithinira kuu muno ndahingagirwo nginya nyumba ya studio ya 500 niki ni guthina ni aini mataroka umenye undu uria nyonete ri mundu ti andu ingi magiagira kindu kwao tondu most of the time andu aria ringi urahurira nyimbo ni aria ringi muturaga nao kuu ni moaine koguo ni ndika mwanake umwe muno na Ngai amurathima mwanake umwe wetagwo Maina Kairitu tondu aruta wira wa nduthi njega riu ri ni nduthi njagirwo kunengera mwene 200 na ndathokuma 5 ikengu nengere 200 na mwene meri nyambe nyiruke na igana riri tondu ndikire na muci wona riu mundu rakunengera studio ciringi 200 ujira kaigaria mbeca kuri studio ri akunengera meri emuco gakinya kurikia rimbo kamunengera rimbo rwake ugiona maisha macio ni marajikarira at the same time dina family na dina admire ndĩreciria mũndũ ũyũ nĩ gũgũsupport aragusupport mũndũ ũyũ nĩ mũini akarĩha mere ni akari aumĩra wĩra wa nduthi yao akanengera ciringi 200 akanengera ciringi 200 akanjĩra twambĩrĩrie rwĩmbo na tondũ ndirĩ na clients ndĩrahũrĩra ingĩ in fact ũcio nĩwe mũndũ wa mbere kũni trust etagwo Maina nĩ Mũkũri-ini akoragwo kũndũ gwĩtagwo Mũkũri-ini ũcio nĩwe mũndũ wa mbere kũni trust na njũkire na ciringi 200 studio mũndũ wa gũtrust wa mbere arĩha na installment ya mĩeri igana ni arihe nginya ria mwisho kinye kumuiguira tha tondu most of the time urakora ati mundu uyu akureha meri ri aracoka no uricoka akugurire ranji no arakwira ai na muthuri ndirona to gutire muno tuthii na handu kari so ilikuwa challenging sana nginya riria Ngai onire no wega akindute ku na ndiecokagia kana ngona tari uru ni amu Ngai ni acokia akinjika wega akinduta ku akindehe guku Nairobi the origin of Goshen Records ni wambĩrĩirie kũrĩa gĩcagi Goshen acha kũrĩa gĩcagi etagwo Nice Touch Records nĩ rĩtwa rĩega etagwo Nice Touch Records na gĩcoka ngĩigua rĩtwa rĩu bado kũrĩ kaũndũ rĩtarĩ rĩraingĩra ngĩũka nĩrĩo ndarutirwo mũndũ ũrĩa harutire Nairobi etagwo Bishop Concept ni producer wa video Bishop Concept mundu gwitwo Pato etagwo Pato, a very good friend of mine. Pato ni ndakugeithia na Pato akinduta gicagi in fact undu uria fan wa Pato akinduta gicagi ndari wira wa Mujengo ona ndio producer tondu menye ndie ndina family na ndina ciana cindorete igwo na ndahikanitie tene riu menye wira wa studio ni wagire
na ndĩrauga ndĩ producer rĩu nginya ngonaga kai family yakwa ĩrĩ hũta ngiuga ndĩ producer mũndũ gwĩtwo Sammy ngwenda ũndarĩria atĩrĩrĩ nĩ tũĩ hakĩrĩ na process karĩa gakoragwo ho before ũproducete rwĩmbo tuge nĩ wareherwo mũini mũgeni ndarĩ na rĩngĩ hihi process ĩyo yothe ũkwambĩrĩria atĩa nĩgetha rwĩmbo rũtuĩke nĩ rwatuĩka rwĩmbo kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmũthikĩrĩria ũgathikĩrĩria ũrĩa akĩina na kama kuna collection yote unamfanyia but sana sana mimi venye hufanya o producer rĩngĩ arĩ preferences ciake oni ũrĩa njĩkaga rĩ mũini akinya nyamba kũmũthikĩrĩria ngathikĩrĩria ũrĩa araina ndathikĩrĩria araina rĩ ngamũcarĩria ki tugacoka tugeka practice ya dakika kidogo chords na nini chord works nini ukajeru kĩndũ gĩtagwo no music ranje from grassroots ukaje kĩndũ gĩtagwo programming from there programming agacoka rĩu ũgakĩmuonia rĩu ũrĩa ũgakĩmũguide ũrĩa kũina beat making nĩyo ĩtagwo programming beat making okay ukamba ugetha beats ugetha beats kũringana na rwĩmbo rwake ũgacaria key ĩrĩa suitable nake hivyo na hihi tarĩngĩ no nyende ũndarĩrie atĩrĩ he mũini tarĩngĩ wokĩte na rwĩmbo agoka na melody itara ukaigua uri kuringana na uria araina ri ndebati guthi na tune iyo ukamucorrect tarĩngĩ ukamwira no tuthi na tune ino kana ni mokaga ũguo na maita maingĩ kana rĩngĩ wakora rwĩmbo ari kĩndũ gĩtagwo music nĩ gĩtagwo time signature nĩ kuga atĩ rwĩmbo rũu rũragwĩra bar fulani ihinda fulani ukaigua rwĩmbo rwake rĩ kũrĩ kũndũ kũmwe araina na beat ya 4/4 kana rĩngĩ time signature ukaigua ndĩratwarana araina ũkĩbungo kĩa mbere agĩthiĩ akĩingia line kana line ya mbere akĩingia line yake ukaigua nĩ acenjia signature ũrĩa kũinaga rĩu ũkamũguide Goshen rĩu tondũ niĩ reke ngwĩre Goshen ndamaigua mũno nyimbo nyingĩ kaigua Goshen yoka rĩu gũkĩrĩra wega exactly mwaka ũrĩkũ Goshen nĩ gũkĩra kwayo rĩ harĩ mũini wĩtagwo Ngethe Steve sorry ti Ngethe Steve THUTHA bed in fact reke ngwĩre ũndũ ũrĩa bane wa Ngai nĩ atĩ niĩ nĩ gũteithia ndateithĩtie THUTHA bed no THUTHA bed nĩwe wahũthĩkire nĩ Ngai kwambararia Goshen tondũ THUTHA bed rĩrĩa mwamwĩkire interview akiuga na rĩrĩa arĩ na mathĩna rĩ athire akiuga harĩ akwenda gũcokeria ngatho mũndũ wa mũteithirie na watu wengi wakaniamini sana kutoka hiyo wakati andũ magĩthikĩria na Ngai amũrathime mũno nĩngena nĩ ũguo mwekire mwĩna mũndũ gwĩtwo Mũhĩa amen tondũ ona niĩ mũgĩteithia THUTHA bed ona nĩ ndateithĩkire ho koguo Goshen nĩ yoka kũpick nĩ ũndũ wa THUTHA bed nake ũgĩkorwo nĩ ũndũ wa Ngai THUTHA bed rĩa amenyekire rĩ o ihinda-inĩ rĩu ta mĩeri 3 thutha rĩ Ngethe Steve neho acokire rĩu kũinĩra rwĩmbo rwake rwa ndaumĩrĩire gwaku hiyo nayo ika trend sana ikaenda saa hii hiyo song iko over 4 million views rĩu THUTHA bed no watumia at least no wahire platform njega ya andũ aingĩ kũmenya in fact hata wale watu wako majuu andũ aingĩ mena kuuja moka gũkũ mũndũ angĩumia US yoke gũkũ auga arenda kũrekondwo nĩ mũndũ ũrarekondete THUTHA bed so nikapik sana na nikakuwa na platform nzuri alafu sasa Ngethe Steve akakuja sasa ikaenda mzuri wow very nice isha ikuhe tugioka kuhinga mwaka wa 2023 ena rwĩmbo rũrũ rwa icoki rũra trend by the way ngwĩciria rwĩ number 3 now number 3 trending Shikoalis hena rũrũ rwa Nineve rwa mũndũ gwĩtwo Ruthu wa Mam bado no rũra trend na rwĩmbo nyimbo icio ciothe cithakĩirwo gũkũ kwa Goshen hena rwĩmbo rũngĩ ndĩrona rũkĩ trend kũrĩa TikTok rwĩtagwo kagũrũ karĩime ndĩrona andũ magĩka challenge mũno na rwĩmbo rũu rũrabĩrĩria ona Goshen tuĩ ũndũ ũcio ũrawoya atĩ kuona ũrathaka rwĩmbo rũka trend wathaka rwĩmbo rũka trend what is the secret no njugire nĩ Ngai you know kĩrĩkanĩro kiuga atĩrĩrĩ God make everything beautiful in his own time no njugire Ngai arogocwo amen no gĩtũmi kĩa njuge ũguo most of the time rĩrĩa producer akũhũra nyĩmbo rĩ gũtirĩ rwĩmbo rũreugaga rũrũ nĩ rwa gũthiĩ rũtirĩ rwa gũthiĩ na gũtirĩ rwĩmbo ahũthagia kana akahũthia mũini akauga rũrũ ngũthaka ũru kana rũrũ ngũthaka wega ciothe cithakaga the same no ciakinya kĩharo rĩ Ngai nĩwe ũheaga kĩndũ favor tondũ for example ngũkũhe example ya ona tigana THUTHA bed tondũ THUTHA bed rwarĩ rwĩmbo rwa mbere ũngĩrora mũndũ ta Ngethe Steve rĩ Ngethe Steve rũrarĩ rwĩmbo rwakwa rwa kanana nĩkĩ kũmũhũrĩra
Ndaumirire gwa kururare rwimbo rwa kanana ahurite singo imwe na Goshen 2 3 4 agakinya nyimbo 8 rurare rwimbo rwa kira kanana ungiuga ni kindiria kile itarekaga nothing hakuna kitu nimefanya onoko no ngai guti ndoge mundu angiuga atiri atenjikago tondu ngirora riu mundu ta ni ukora mundu woka ona ringi uinire rwimbo rungi handu hangi na ruka kuhitia kaina ukura ruka hiti nake ungi uturite uinire guku akaga kuhiti agathi handu hangi ruka hiti so guti mundu ngihura githuri augi atiri nie njikaga kana nie atenjikago ni gwo ruhiti tondu ko ni njuga ruhitire cingiambite kuhiti ciakwa gitibwo thini ndino mwini ingiambite kuhitithia nyimbo ciakwa so niguana ihinda rĩa kaire kinyaga na njiraga ini atiriri trust the process na nikiugo njokagira ini muno ona in fact ira ni turahoya tondu rimwe ndunyitanaga moko na ini goko tukahoya ri ndimeraga na makuhiti tuhoyaga ngai amahe gukiriria nginya ihinda rĩa mundu rikinye tondu most of the time ri ukora ringi mwini aroka no ena mentality arenda kuhitita ngethe Steve ena mentality arenda kuthita mwini fulani no ndangenda kugerera makinya maria ngethe agereire ngenda gutuika ngethe Steve rwa mbere na ruhiti no ndangenda kuina mugwanja ta ngethe angenda ine rwa mbere na ruhiti so iyo niyo koretwo ri challenge but ndingiuga ondo othe tondu riri ruta hena kahuni karwa kokite muno karetwo Stano Rajos Stano Rajos ni raturade konaga TikTok ona gaga interest bado gaigwa kile bado kuna venye bado di ndungimenya ni tatia no hinda ria ngai ria kinyare in fact ngethe Steve akonire gekite challenge yake agikoya agikandehera kauni ko ndira kahurire rwimbo rumwe na rurathio wega muno no igwa ngethe uyu wakandehera ndimuhurire nyimbo 8 ye uyu wandehera kauni gakare ndimuhurire nyimbo 8 ita ciamenyeka andehera aigwa kahuni karaina wega akandehera ndakahurira rwimbo rumwe unaona so inarwathie so ni God tu hakuna kitu naweza sema ati nafanya ama nini na ukihoya muno onoko thucia wira uyu ni nyingi na andu ingi matiendagira mundu maundu mega but Biblia hari handu ingenagia kauga atiriri oria ciana cia Israeli ciahinyagiririo noguo ciathiaga na mbere na kuongerereka oria mahinyagiririo muno noguo mathiaga na kuongerereka so ni nguga no ngai indo ciothe ingĩhũthia kuga nĩ ngai na ngumu no gũcira ũcokerera ngai ũcio atuheire ministry ĩno tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũthuraga niĩ ngenda gũtuĩka mũini nĩ ngai ũtuaga mũndũ kĩndũ fulani ko niĩ ingĩthura gũtuĩka ũndũ fulani no thure ũndũ ũrĩa mwega ũngĩona niĩ ũnjagĩrĩire no ngai nĩwe ũtuaga mũndũ ũndũ fulani ihinda fulani yũkĩte ihinda fulani koguo nĩ njũĩ thutha ũyũ nĩ gũgũka producer angĩ na mbere ĩyo kũrarĩ na producer angĩ nĩtiguo koguo nĩgũtagwo nĩ ikiuga Sammy he mundu woka akwira ni muini ena lyrics ciake ena ni athondekete rwimbo uthakaga nyimbo ciothe kana no hena mundu ungi uka umire we ni uri wageria guthaka mubira ni ugeretie biashara acha ni demand discourageaga na menya he mundu angiuka ni uraigwa piu mundu ucio ti muini ucio ndangihota no ni arenda kuina andu tacio mahanduraga ati majority ri ni ngai ni andeithĩtie muno majority aini aria ni ngoragwo nao ri aingĩ rĩngĩ nĩ ndikoretwo ngĩcemania na andũ aingĩ matangĩina no nĩ hangĩ nĩ hakorwo no ũmwe kana erĩ no ũcio ũtangĩina ri bado ni ũgeragia njĩra njega ya kũmwĩra ndũngĩmwĩra atĩ cario ndũngĩ mwega ekaga kana kĩ ũkũmũtarĩria na njĩra njega in a godly way such that ndũkũhota kũhat mũndũ ũcio nĩũĩ nĩ igwa rĩngĩ kũrĩ producer rĩngĩ wĩra mũndũ we ũmũthie we ndũngĩina we thiĩ ũkareme kana kĩ ũngĩra mũndũ ciugo ta icio rĩ nĩ wa heart break mũno na nĩ wa mũiguithia ruo ngoro harĩ ciugo njega cia gũtarĩria mũndũ atĩrĩrĩ niĩ kũringana ũrĩa ndĩraigua ũkĩina rĩ thiĩ wĩke ũno na ni ukuhota gukinyukia makinya fulani niguo hota gucoka studio but kunao compare production ya tha ici ri na production ya tene ri niki ungiuga ni hena difference ya between the current production na production ile ya tene kitu kia ni cost tondu most toni ne jikaraga na ini fulani utari muthuri murata wakwa witagwo wa tene watene ni we ithe wa producer fulani wa video etagwo Bogu watene gitwaragia nake muno
tukaragia maundu maigi production ya akinjira uria mainaga hindi ona uria kwahanaga uria njiguaga ri ige compare production ya hindi ona the other kindu kimwe ingiuga ni nje ni maundu maigi macenjetie no kindu kia mbere ni cost na studio cigakorwo ni nyingi hindi yo ri waigua studio ciari studio ta ithatu na mundu agithie studio ri afataraga ko na producer amusaini ati producer woka na nyimbo ciaku ri aramba ako produce acoke we nyimbo icio athia ciendie amberihe na ariage a certain amount ndaici ni tofauti muno tondu ndaici muini angienda kuina ri ka muini uratwirorera hau ri ende kuina ri ndarabatara guthie njira ingi ya mundu ungi arabatara kuhurira thimo direct ere studio no kari tukabanga mikakati no ta hindi yo waiguaga kwina process inene muno na cost yari iguru muno ona ko the shidikiri yo the at least cost ilikuwa juu sana at the same time studios ilikuwa chache sana tondu thaici studio na nyingi muno muini wothe ungienda kuina ri ona ko tishede shikina quality njega ri at least ri muini no ahote kuina na studio na nyingi ihinda riri kuma tumenyane nawe ri ningure hei aini igana ona ende atatu no kama produce toho reke jiki ha challenge ine what are the challenges iria uhitukagira ta producer ugeteithia mundu ti ugeteithia mundu generally challenges ciothe iria uhitukagira with a producer challenges ni nyingi to ona ko ngai ni aruta mundu levels kuma bikirikana kiuga aturuta kuma ridini oginya ridini ogi challenges iria cia thumburaga rira itamenyekete na iria irathumbura thaa ici ni tofauti muno tondu rimwe ni ukoraga atiriri ta thaa ici ri ndina bookings ringi nyinga ingi gukira kabere ko muini ungirendire kuina rwimbo muthe arikirio rucio gutingihoteka uguo riu at least ndiramahe biko ithatu ona ugakora ringi challenges secondly na hani ngwenda ku advice muini yothe music yothe njega ni itikagirwo time ona ko ti time nene ni njoyaga rwimbo ta thiko inya kana thiko ithano music icio iguaga tha ithakitwo wega kashina ka feeling kega ni time cimeke music ri ni creativity you create for example ta rwimbo rwa ruthu wa mamu okaino mothe ri ari arugire after 2 days ngigwa bado ndiye ikana na ona in fact ona ka studio ngimwira atiriri bado kuna venye hii song bado si haijafika level yenye nataka niongeze siku moja kama kesho bado ni perfect hii song na to ni mwega na ni muini inagete ri ni aguthikiriria but challenges iko hivi muini nake ungi urainire ri ungi mwira rwimbo ni thiko ithatu ri muthenya wa gatatu ukiaigwe taruta ruri kuri ni kurakara akariganirwo kumenya atiriri nduraruiga uthikagiriria hau ati we uthikagiriria ati uramuigira niguo uthikagiriria to woko gathikiriria niguo so amunengera tharie computer ini uraruiga ro perfect tondu ngithikiria music nyingi ri ona icio ciikite wega ri ni kuigwa ni nyimbo irutĩirwo wĩra mwega ni nyimbo perfect to balancing ya vocals balancing ya instrument ni kitu imefanywa kazi so challenges ikoragwo ho ringi ni muini yako impatient at the same time ri kwa mwe matire ile ta gospel kuna mtu anaifanya ashidane na mtu fulani kuna mtu anaifanya apate pesa no mundu uria wikaga music na ministry agigathie studio matingihitania na producer tondu ni ari mwiraga atiriri ijiri ino ri ndirenda ikinyire andu iri package wega tondu kire kindu ma mundu oke studio niki ukaga upackage kindu kiu wega ndunginengerwo kiru tondu kire gituma uke studio kwenda kindu kiu kipackage gitwike kindu kiega kigie value unaona tondu kwa mundu ndukwenda kipackage weka hatima fata uthi studio ungioire thimo yaku kana kamera yaku ishuti kana we record woka wikirwo instrument no bangirwo wega which ina take time kwa hiyo ni challenge ile tukoragwo nayo but mwaka uyu mweru ni njukite no ndu uri gutuma ati muini ndangigwa ari offended tondu riu tha ici twina management in fact from hii mwaka mpya tuko na management mzuri in fact hata nituraramiriye nyumba eno tutigoko haha tuko guko street eno enge ya gatandatu niguo tugerie ku better services oga street ya gatandatu haha ni SK road ino ni SK road 6th street ino ni 4th street riu tuguikoroka ya gatandatu 6th street nigetha muini yoka hau agathakirwo rwimbo rwega ena space kwena space nona kanyumba kaitu nigako kanini na tondu tukoretwo ringi na bookings ringi imwe nyingi ri riu ati testimony ni arikoragwo na reception njega
akahota kunyitwo geni wega agaikara hau ageterera turikire tweka tukahota kumuhe services njega. Wow. Nyimbo iria tuiguite nyingi ni iria uthakite gospel. No uthake rwimbo rwa secular? Ndi thaka secular. You know, yagu ni ministry. Na kira gitu maone ni ndeithagia nyingi muno ri. Ni gukorwo ni ndiruta wira ni mbeca tu. Na ni Ngai ni andathimaga na njira nyingi ona riria itarahura nyimbo. I don't depend on music alone. Ngai ni anjikaga maundu maingi maria mahotaga gutuma ndeithie. Undu ria uigwa Castro, mundu witwo Castro, mundu agiteithia mundu ri, guteithia mundu ni costly muno. For example, ta Trizoka ri, mundu ucio riria wa murekodi rwimbo rwa free wa muteithia ri, rwimbo ni murekodi umuhurithiria gita ni witwetaga mundu anakuma na kuja umwikirithirie backup. Hiyo song inakukosta hata pesa kado na studio, inakukosta hata pesa yako ya mfuko. Unaona, inakuaga costly. Wow. Kwa hiyo gospel ohoro wa secular tutidaka secular. Wow. Tondu ni ndutaga ministry ihora nyimbo icio cia secular na nazipenda sana. In fact ni ndithina nacio no ni ndihora nyimbo icio cia secular. Tena mundu wi hau arenda kwaraniria nawe taringi arenda umurekodere rwimbo no tutanakinya hau ngwendaga kuga uheane namba ya thimu. Tutanakinya hau mundu wetwo Sammy thaici twi industry ira grow muno na uhoro wa social media. Uhoro ucio we ta producer ri na ni undiraga na ini muno ri, we wonaga undu ucio wa digital transformation ri o affectaga atia aini kana mundu akinya hau limelight ate thaici ri twi digital maundu mothe tureka digitally. Koguo andu me haria limelight ni maria aiki uhoro uyu wa digital thaici ungiringithania na hau gatene ri wonaga ta aini ma affectagwo atia nginya muturire-ini wa uhoro wa digital ri ni mwega tondu niguo ithira njuri uhoro wa social media na ni mwega na guti undu wagaga advantage na disadvantages ciaguo. Tondu ono kore advantages ciaguo ni ndirona ciikuona kwina disadvantage, na tungirona mwena uria wa advantage ciaguo ri uhoro wa digital ni mwega tondu ni urahota ku expose aini aria ringi mekuria thi muno matangihota gukinyira presenter ta station fulani na ni process na gukinyira presenter ucio tondu nake ringi na maundu maingi. No riu ri ngukwa example ya mundu ta Stano Rajos. Stano Rajos digwicira rwimbo rwake ni radio-ini rwahuritwo, rwimbo rwa trendete na TikTok na andu a radio makarumenyera kuo. Mundu ta Ng'ethe Steve the same ni njega ono ko ningi mwena uria ungi disadvantage ciaguo ni atiriri. For example, ihinda rirari ho mbere ndona twendagia CD riu thaici no kora muini ni ahinyirikaga muno na ndiramenya ni atia ona kurithie uhoro wa thirikari ingirire maundu-ini ta macio ni kora muini nginya na ritwa inene muno no no muhinyirire kubado tondu ko ni ta CD iri endagia ni okire kuninwo ni maundu ma digital. Tondu riu ri ni ta ni ndajirie kuina 2009 ni ndagurire radio yari na ga speaker ta ga koguo ndakaigagirira haha ri ndamigagirira haha ngekira ka battery gacoka ngarutithia CD ngakope CD nyingi ngathie ngiendagia CD ciringi 100. So na ndathiuruka muno ri ringi ndiria gaciringi kuri hindi kwathukaga ngakora na ndendia CD igiri no ndainuka na mbeca. Thaici nginya niguo YouTube gwikurihe mbeca urauga ati ni go sustain muturire-ini waku ri ni urafatara Ngai ni urafatara undu munene muno urafatara no ngokinagira rwimbo rwerwo muthenya. Koguo gutiagite advantage ciaguo na disadvantage ciaguo no mothe ri no nginya twitikire ati ni gukora mahinda ni maroka macenjetie ongira nginya ringi ona tiga music ini ri ongira nginya maundu maingi ni macenjetie muno na no nginya tugitikire changes. We ta producer ri Kenya is among the countries iria cira grow muno no when it comes to music ugakora mabururi mangiri ni mara kundu ta Tanzania me iguru muno ke music ukiringithania na Kenya. We ungeciria niki mareka kiria tutareka kiria tubatie tweke nigetha nyimbo citu ci advance level yo iki? Ndeciria kindu kia mbere ri gutiri kwagia Kenya gutiri kwagia na strategy njega ya gusupport muini. Tondu for example tuge ta ni ndi muini kana tuge muini ta go example ya Triza
waciona Triza nä athiangä nä må ini å rä kå ingä kwä ra å rä thä å roka na nä araiguäka tuge ta Stano rä nä må ini na nä okä te wega må no no Stano na rä rä a ainire å ngä tuä ria lifestyle yake rä ngä arä ona kå rä a kwao ararä ithagia kä rä a ciätagote nä ndä muonaga na ndigiri no atä rä rä ä yo tio ndigwä ciria nä yo njä ra ä rä a njega ya må ini ona å kä te na hinya må ingä å guo agakora bado arä o desperate arä ona kå rä a kwao gä cagi-inä bado o agä thä inä ka nä twagä irwo tå rä gä a na må ndå å mwe å ngä hota gå tetera na ndia atongoria atå thuraga magaga gå ka na strategy fulani ä ngä hota nginya thirikari o nyene hakorwo nä harä kä gä na fulani tondå okorwo nä ta music corporate sorry kuga å na nyamå ä yo nä ndigagwo na nä yake rä å koraga niä na mbeca irä citåmagä ra niä ona ingä tå mä rwo ti mbeca ingä må timia ti mbeca nginya ona nä å rigagwo nä yake nona nä wä na music niä ngä register music corporate ndarä na ciringi 2,500 ndone gatena tene nyamå ä yo å ngä rora mbeca ihinda rä rä a tå tå magä ra thutha wa ihinda rä igana ona nä kå rä u temakirä te anga mä rita må ico ona nä njå må ini andå acio rita må ico må gå tå mä ire mbeca cigana niä ndatå mä rwo 600 ciringi 600 thutha wa ihinda rä igana atä gwiciria nä kä ndå ta hakuhä mwaka kwanza mwaka må gima å tå mä irwo ciringi 600 rä nä ciake ona ti kama magä ikare nacio ona rä u ngwä ciria ä yo nä yo ĩkoretwo rä challenge nene ya atä bå rå ri å yå witå rä må ini ndakoragwo na handå no anga rä rä a kå rä å kana må tongoria å rä hota kå rora ini na kå gä e na kä gä na fulani kä rä rå mbuohegi-inä ä nä we å rä koraga maå ndå maya maini gå tinda magä cangä rwo å korå inä wao matigathira tondå må ini rä å ngä rota kå ruta Tanzania rä na niä nä buataga music icio ciao må no rä å ngä rora må ndå ta Diamond rä må ndå å cio maå ndå marä ekä te rä ekä te na music rä no tarora må ini å rä a må kari må no gå kå Kenya uge å rä bwa Diamond atä å rä a celebrated må no ndigå kenda kå må gata rä twa rä ake ona okorwo nä ekä te maå ndå ti maå ndå marä a å ngiuga atä nä ekä te o maå ndå no nä å kuona må ini å cio bado ndangäcemania ona ndangä kinya kuota ya må ini wa Tanzania å koraga må ndå ta Diamond maå ndå marä a areka rä må ndå å cio na mbeca nyingä no å kore må ini wa gå kå arä igweta kana arä igweta inene takä å cemanie nake na må kä rä a mboco nginya rä o nä ng'ania nä ng'ania å rä akä tondå rä rä må ini ndararå mbå iyo no nä kwagä rä irwo na thirikari nä ngai arotå ma må gambo å yå kinyä re må ndå å ngä tå thikä rä ria we suffer we as producers na rä rä a tå racabarä ona ini macabagä ro hau na nä kä å koraga producer akä remwo nä gå teithia andå aingä tondå onake ararigwo arateithia andå aya agacoka agacemanagia nao marä ona thä na but Mungu atatusaidia ngai å rä a watå heire iheo rä no agatonie koguo no tuge thirikari nä randamain tondå ngwĩciria mona cida iguĩkaga kwao tondå he hĩndĩ ya yarĩ Azimio launch mũndũ ũgwĩtwo Diamond gwatuĩkire arĩhirwo mirioni 10 agĩũka akĩperform ta less than 30 minutes na agĩcoka agĩcokio na private jet na nĩ arĩho mirioni 10 koguo tuge nĩ aini ya Kenya thirikari ĩtakoretwo ĩmayũkĩtie kana secondary nĩwona nĩ wagweta ũndũ mwega mũno wa ũndũ ũcio wa thirikari wa Diamond uini witũ rĩ kana aini makũbatara gwĩka kĩndũ gĩtagwo branding okorwo nĩ mũndũ ta Kici wa Mũthoni rĩ nĩ okĩte wega mũno gĩtiguo tuge Kici wa Mũthoni nĩ aina rwĩmbo nĩ agĩrĩirwo kwĩ branding nĩ kĩndũ kĩa bata mũno wĩ brand atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Kici wa Mũthoni rĩ nĩ ndaina ũkoraga atĩrĩrĩ na kaũndũ gaka nĩ ndĩkonete na ini mũno na nĩ ngai ũgũtũteithia ũndũ-inĩ mũndũ ũrĩa presentaga rĩ the way nĩ ta ũrĩa ũngĩũka ndressete nĩ mũndũ nĩ ũrona mũndũ ũtĩĩte mũno ekĩrĩte nguo funny ũkamũrora ũguo ũkona tata rĩwe ũkamũ address kũringana ũrĩa ekĩrĩte mũini nĩ akũbatara kwĩ brand kwĩ package atĩ niĩ ndĩ ng'ania rĩ niĩ ndũngĩnjĩtĩra 500 ngaine gwaku kwanyu kanitha tondũ challenges nyingĩ ciumagĩra hau no ũkora rĩngĩ mũini wa gũkũ Kenya rĩ etwo nĩ pastor fulani na niĩ ndirahũra ũndũ ũcio niĩ ndĩ ndungata Ngai nĩ ndihũraga atungatĩri kana niĩ nĩ nyendete ũhoro mwega etwo nĩ pastor fulani kanitha fulani pastor rĩ amwĩra we woka rĩ nĩ ngũkũhe ciringi 2,000
Ono kono utungata ri pastor ucio kumwetete ni agirwo kwamba ku consider maundu meri muini udete ndamuhe ngiri igiri ri kuma ha guka haha ni akuhuthira mbeca cigana gucoka kuhuthira mbeca cigana ari coka atigwo nake tondu no riu nake muini ri ni ndu wakwa kwi blood ri etirwo ngiri igiri ona ne unikage agithie unaona iyo ni challenges tukoragwo nayo muini nake ri ndakuhota kwihe kirathi akaga kwihe kirathi gia atiriri nie ndi ng'ania ri kinyetie for example ri ithie ta GOSHEN records ri ona igwa ni tutaithanagia ri mundu uri na mbeca kuri mbeca kiasi fulani ithie tutangioya ona igwa ni kuna watu tunasaidia for free but ni kuri limit ni tuli levels ile ni tuli haria tukoragwo ungioka na mbeca fulani ri okwa guga kuri haria tutingioya mbeca ici tondu ni twihete standard GOSHEN ire hagia mbeca ici no ngithie the wa mbeca ici na tiguteithia turaguteithia tutingihota gukurecord riu muini nake ni agirwo kindu kia keri nakio kia muini ni kwi blood we blood andu ni kina mauko yagitio hari muini ungenagia muno na nifuataga ndakwira ni nyendete ona music ainia cia nyimbo cia dashi muini wetagwo na itekei kamso na itekei kamso ri ni ndimuroraga muno ria iguo nyite kiria ndakwirwo ngiugo ngeri horo wa blood ngorongera mundu ta itekei kamso ri ni ruona agithie handu uria kiraga ni ndonire nginya hindi imwe kirite nguo cia mabati mundu ucio kite nguo cia mabati nguo are blood na at the same time anakuwa creative ithio producers hari kindu kimwe ithio producers na aini hari kindu kimwe maga muini ndarenda kwi blood ndarenda gucenjia ore inaga miaka 10 mithiru ri akina uguo ni uramenya ni ng'ania na niguo nginya advice nginya mundu ta Triza ungirikiria hari rwimbo tuhurite rwa Triza bed gwetagwo ni kuri ngai ni ndamubocaga kuina uguo rimwe na ndiramwira aca tugutura beat hana-ine kuma rira ambirie kuina nginya thaici wacha tu change tukulete version ingine agirirwo nginya ningi mwaka oro kaine rwimbo rwa R&B rwa gospel agathia ki blood akawe mwene na wone muini ndangithira no ukora ari muini atiriri o hari ambiririe aina na beat fulani ati ona no yeherio migambo iyo igirirwo migambo ingi na etwara ni tondu ndacenjagia that is very wrong mundu ni agirwo gukura kuma hao kamenya ati nie ndi ng'ania ri umuthi ndikuina onyinaga buina kindu fulani ni hari muini fulani fuataga muno ma nyimbo cia kwetagwo Katempa na ona tutioaine no ni nifuataga music ciake TikTok na handles ciake ciothe ndimufuate Katempa ni agenageria undu umwe version zake za music ungithikiria kuma kuri umete music ira ina gutri music mundu cio atangina ona riu mundu ure blood uguo ri mundu cio ndathiaga tondu aini ingi most of the time ri mathiraga ni kwa kwi blood ati mundu ucio ore ambirie miaka 20 mithiru wacemania nake ucio atura blood ni tuma mundu agie value to ndeciria ni makigwa horo ucio ona nginya andu nginya media branding ni undu wa bata muno makiria kuona ati muturire uthiaga ugicenjagia Sammy he mundu urenda ku record guku kwa GOSHEN mundu ucio agimunyitia atia mundu ucio no anyite na namba yakwa ya thimu kana ajaria hau YouTube no namba ya thimu ni huthu namba ya thimu ni huthu na namba yakwa ya thimu ni 0701 360 590 chokera 0701 360 590 wow yani namba ya GOSHEN na gutire namba ingi ungikona namba ingi leo ni ya GOSHEN itige hore ukamenya kuti GOSHEN Facebook mwekwa Facebook twetwo yetagwo GOSHEN Beats na YouTube turetwo SAMMY SAMMY GOSHEN Records wow wathie ko ni kwa na TikTok by the way no SAMMY GOSHEN Twitter gadilita Instagram ndimenya andike idira cia nyingi no niguingira kwa lazima tukue digital igira ko tondu maundu ni digital ni wakiigwa horo ucio angikorwo ni urenda ku record guku kwa GOSHEN Records ni ukwaranirie na mundu ugwitwo Sammy Goshira ni gwikira namba yake hau thimu-ini nigetha hakorwo hau video-ini nigetha hakorwo he rairi we kumunyitia ni ngakuhoya o ringi angikorwo urenda video citu na ndurira subscribe ngakuhoya subscribe uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ukorwo wa mbere na kwirorera nie njitagwo Timo Castro nginya ihinda riu ringi bye tunawapenda.